Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya kanitha wa AIC Longlongo County ya Marsabit nĩkuo President William Ruto eranĩire atĩ thĩna wa wagi wa dawa mathibitarĩ-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia mbere ya mwaka turorete. Shida ni kwamba tulikuwa dawa inaletwa inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities. By the end of this year, the refill rate must be 95%. Mimi sitaki kusikia kwamba hakuna madawa kwa hospitali. President Oho augite thirikari yake nĩ irerutanĩria kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo nĩguo gũtigĩra gũtirĩ mwana ũgũtigwo na thutha kĩmathomo na makĩria nĩ ũndũ wa thĩna wa wagi wa irathi iria ikinyanĩirie ikĩro. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. Jambo la pili, pia nimesema ya kwamba kila mtoto akienda shuleni apate kuna mwalimu. Na ndio sababu tumeajiri walimu 76,000. Ihinda-inĩ rĩu nake Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ acokeirie ngatho atongoria a kaunti ya Marsabit nĩ ũndũ wa makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩguo kũnina ngũĩ na mbara cia kĩndũrĩrĩ iria hau kabere ciatũraga ciyumagĩria mwena ũcio. Tunajua imebaki mwaka moja miezi 7 hivi ndio tufike uchaguzi ujao, na mara nyingi wakati uchaguzi unakaribia wanasiasa ambao wanafanya siasa duni ndio wanatumia kupiganisha jamii ili wapate kura. Mimi nawasihi viongozi ndugu zangu tuendelee na mwenendo huu, na mtu yoyote mwenye atachochea kupiganisha wananchi atachukuliwa hatua ya kisheria kama vile sheria ya Kenya inasema. Na kuona kaunti ya Marsabit nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa barabara gũthũka, President nĩ orĩtie ambunge mahĩtũkie watho wa kũgathĩka kĩgĩna gĩa gĩbũrũri kĩa ũkũria, akĩongerera atĩ wona watho ũyũ wahĩtũkio nĩ agakorwo agĩcarĩria kĩgĩna gĩkĩ mũigana wa ciringi tiririoni 1.5 cia gũkinyanĩria waki wa barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.